And we have truly been blessed. Bishop, your sermon was spot on. Na nitwaradi momono, na tuakena muno, uinkarani anainwe, yadomo, na mwogetwete kiliya nituliuka, rege na rege na rege. Bishop and his family are our friends, and the last time we were together is when they were in tears, and we said we'll come in better times. Na sisi si aile tumekuja, diyo na sisi tuko na matatizo. So, gainu wa mahida mwode. Na juge, Bishop nituwa kena muno, negedomo, na shugoshi ya kunishi ya tohuti ya goro shitu, na watu njiti ya bulikishi ya goro, tuliegega kukirudha tumatoku yuka. Niedi kwenda kwa liya maudu maige, dina ugele tokire. Na dina uga tokire tolo tuleiguwa ya. Mwge kwe ugaga halero kire irele. Nehoro reke? Na mwge kwe dale maudu mkegu. O mwge kwe ushi agacha waka waka mkugi yako lileo. Uga mdhuri ugea uga halea uga. No idio tu arekuo. Due tu tiri a kegu. Nidayo tu vedete. Todo idio iria nyinge shie furulio ne shitu. Na furulio yogu tiri hado tu tari. Na nye demo to ogori ya no ginyangoro demo responsible. Utire hede digie da kuruta mwerekera kana merio igikira andu aitu hatikaine wenda andu aitu maikara na thayo kuria wothe mari andu ara mari mombatha maikara na thayo ara mari Eldoret maikara na thayo ara mari Malodiani maikara na thayo ara mari Tok ku kwa parashina maikara na thayo mathukume tondu mathire gucaria warie na gucaria indo na indo itinge mathwo kwina ngui koguo ne interest tutanyumba hede ciothe bururi ukoragwo wena thayo na bururi uyu ndwagĩrĩirwo nĩ kũgĩa na ngui kana ngahĩha andũ tondũ rĩgathiĩ wagacagua na rĩgĩtĩ-inĩ no nginya twĩcirie ũhoro wa nyũmba ĩno itũ na ciana citũ na ciana ciao na bururi uyu witũ ithuĩ na ithuĩ tũthuranaga Ntukora wona uge mune ne muno idhura no ini. Ni uduwa ulea tuigana, ulea gai ya tubire na uige witu. Kweda siyana isi siyama jenzi shiode, mushiere shiwe kibadi. Numugu shira. Numugu shira. Shiwe ke. Na kura ni continuous exercise. Hale ya obishi, ya IBC ya consistency alama toete kura mudi na bere na kwa kura ndu kura ne ogoito ta nyumba na twahirwo uige ne gai o ugufuri agituigwira tha na ne ndu watha ciake no kyo ginya wathi kamete no ithwa ingi kati guo wathi mochare no ithwe ke Woka makanitha ithino ithuwe ke? Koguo tuthi na mbere na kwiyandikithia atukire. Nidrake na muno ndaigua ni murararia mukirite. Gutire andu makirite ni kwanirira matararira. No meario no irathi na mbere na ke? Muthi na mbere na kwaria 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 kwaranaria kwaranaria. No ria wothe muraria ni ndiraigua. No ria muraria ni urangenia. Rohegire ka tu si rohega turi oge ka tu turi oge rohegire muno na ne turi ikaraga tukimenyagirira